Kũringana na ikaria nĩ atĩ wagi wa maĩ maya ũthiaga na mahinda, gũkũ makiuga atĩ mwaka mwerũ wanjĩtie ũru kũrĩo, kuona atĩ matirĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Maratarĩria tano thengia wa taũni ĩno gũkorwo na ngumo nene ya ũhũri wa biacara na iganda kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, ngumo ĩno ya gũtharara kũrũmĩrĩra wagi wa maĩ. Ndutaga wĩra wa biathara, wĩra wakwa bataranagia maĩ na ũtheru mũingĩ mũno. Koguo nĩ tũcokerio maĩ tondũ ũtheru nĩ ũrabatarania ihinda rĩrĩ. Boniface Waweru mũikari gũkũ arauga atĩ marona ta me hatĩka-inĩ amu wagi wa maĩ matheru nĩ ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, kuona atĩ mĩrimũ no ĩtuthũke taũni-inĩ ĩno kumana na gĩko. Na twahũra thimũ twĩragwo kwĩna maĩ na nĩ tũiguĩte kuona kũndũ kwĩna maĩ no ithuĩ tũtirĩ tũranyita maĩ. Rĩu nĩ kahinda gakuhĩrĩirie ga kũhingũra thukuru, ciana nĩ cigũbatara gwĩthamba, kũhũra uniform na gwĩthamba moko nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, na tũtirĩ tũrakinyĩrwo nĩ maĩ nginya rĩu. Mary Ndei arauga atĩ makoretwo magĩtĩria ageni kũmacerera makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ kwaga maĩ matheru ma kũhũthĩra, ona thengia wagi wa maĩ maya no maramũkĩra mbiru cia maĩ iria irĩ igũrũ, na ũndũ ũrĩa marauga nĩ mũgarũ wa watho. Na twathingatangia iũndũ andũ aya ma China nĩ mathondekete mĩberethi thĩna wĩ kwa maĩ kwa Kĩrĩnyaga Kiwasco. Ĩni koguo rĩ ithuĩ tũmenyererwo ũhoro wa maĩ na mbiro icuĩ mũgerie gũtwarĩrĩria tũtinĩrie mbiro icio. Aneti Nyawĩra na Nyambura Maina marauga atĩ nĩ makoretwo magĩcaria ũteithio gwĩ kambuni ya ũheani wa maĩ wa Kiwasco, ũndũ ũrĩa matarĩ marona ona hanini. Maĩ nĩ kũgũra tũgũraga maĩ, mweri mũgima tũtirĩ tuona maĩ na mbiro no tũtũmagĩra o mweri, tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ tũkĩrĩhaga kĩndũ tũtahũthĩrĩte, tondũ hĩndĩ ciothe maĩ nĩ kũgũraga tũhũraga gũkũ rũĩ na gũkũ ithima-inĩ maĩ tũtangĩhũthĩra nginya kũnyua. Kwĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ gũkũ Thagana. Rĩu nĩ morĩtie kambuni ĩno ya maĩ na thirikari ya Kĩrĩnyaga gũthikĩrĩria na gũtacũkia makinya ma naihenya o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũmahatũra ũgwati-inĩ ũrĩa ũmang'etheire. Ikabidi mũndũ athiĩ rũĩ kana tũme andũ a nduthi na ndũmenya kũrĩa mararuta maĩ maya. Rĩu niĩ no njĩũrie andũ a Kiwasco aya maĩ na thirikari ya kaunti ĩtwĩcirie tondũ tũrĩtũraga o ũũ na tũtirarega kũrĩha maĩ maya. No ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ĩrĩa twaranĩirie nao na njĩra ya thimũ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Fantas Maina makiuga atĩ thĩna ũraumana na waki wa barabara nene ya Dual Carriage ĩrĩa ĩrauma mwena wa Keno gũthiĩ mwena wa Marũa. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno Maina Kĩhia akiuga atĩ mũndũ angĩkorwo ataiganĩire na marĩhi marĩa maratũmĩrwo ekinye wabici-inĩ ciao nĩguo gũthũrimwo thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.